Nyama nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩagwo na njĩra nene makĩria gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Ũngĩciria ũhoro wa nyama ndũngĩaga gwĩciria ũhoro wa mũmĩrugi, na nĩwe tũratambũra ũmũthĩ arĩ ta mwĩhang'ĩri. Wewe Chairman, kuja. Nĩ rũcinĩ tene mwena wa bypass kũrĩa kũĩkaine ta Kamakis. Tũrokete tene tuone ũrĩa gũkoragwo, no tũramba gũcemania na atumia aya marendia matunda. Njũkagĩra 6 ngoka ngatinangia matunda makwa, kuma thaa 2 ngambia kũrũria matunda, ngahinga wĩra ũcio thaa 7:30 kana thaa 8, ngahurũka ngathiĩ nyũmba. Hotete gũthomithia ciana na wĩra ũyũ wakwa, magathiĩ boarding school, ngahota gũikara nyũmba njega, na thaa ici ndĩrenda kũgũra kĩana haha Kamuru gĩa gwaka. Nĩndĩtĩagĩra wĩra ũyũ mũno tondũ nĩguo ũheagĩra ciana irio, na nĩhotete kũmathomithia, na nĩhotete kũgũra handũ ingĩikara na gwaka itakĩte. Kuma haraya nĩ tũrona nĩ hĩndĩ mariko maratũnganio ngũ. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ mariko-inĩ maya kĩonereria kĩa mũthenya wa ithũkũma. Ona korwo ndũngĩigua mũcingo wĩ hau mũciĩ, mũcingo wa nyama nĩ wambĩrĩirie gũtararĩka na gũcemania na maniũrũ. O kahora o riko rĩu rĩna kĩndũ kĩngĩikio kanua, na kuma haha twaranĩrie na acini a nyama ici. Niĩ njĩtagwo Isaac Mwai Kĩmondo, no nĩ marĩtwa makwa. Niĩ ndĩ mwendia wa nyama na ngoragwo Kamakis, no rĩtwa rĩakwa manjũĩ Mwai Copy. Ndanjĩrĩirie kwendia nyama 2006. Na no ndĩragĩthiĩ na mbere na kwendia nyama, na customer ciakwa no igĩũkaga. Ngoragwo na wĩra Friday, Saturday na Sunday. Mĩthenya ĩyo nĩyo ngoragwo ngiuga. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Chege, nĩ thaa ici nĩ nyama ndĩracina tondũ customer me hakuhĩ gũka, na ndĩrenda ihĩange, na ũcio ũguo nĩguo njĩkaga o hĩndĩ o kĩroko. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Wĩra wakwa no wa kĩroko-inĩ, ndoka wĩra thaa 1 kana thaa 1:30, njereirwo mũno nĩ thaa 2, ngoka ngacina nyama gwakwa irĩagwo tene nĩ customer, na nĩ customer nĩ mendete gwakwa mũno, tondũ no kumakoraga nyama ihĩte mbere. Mũthenya ũmwe nĩ nyendagia kilo ta 40 kana 50, kũringana na customer mahana, no weekend nĩ nyendagia nyingĩ tondũ nĩ nyendagia nginya 80. Nyama gũkũ Kamakis nĩ ĩrĩ mũcini ona nĩ ĩrĩ mwendia. Mũtararĩko wa nyama nĩguo ũiyũrĩte barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ, na agũri rĩu nĩ manjĩtie gwĩkinyia. No nginyagia acemanie na anake aya. Wanakusumbua Chairman, kuja pande hii. Mũgeni aya gũtukanĩrwo hanini, no harĩ mũndũ ũmenyerete no gũthiĩ arongoreirie harĩa agũraga nyama. No hihi rĩ, kĩhumo kĩa wendia wa nyama gũkũ Kamakis no na nĩkĩ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Mũrege wa Kamaki, na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kwendia nyama, na niĩ ndambĩrĩirie gũkũ arĩ 2010, na ndambĩrĩirie na nyama kanyama kanini kĩarĩ kiosk, tuoca kiosk, na ngĩcoka rĩu rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũka makuona, na gũka kuona barabara ũrĩa ĩrakwo, magoka makarĩa haha. Rĩu andũ makĩambĩrĩria kuga niĩ no nyende handũ ha kũiga nyama, handũ ha kũiga kĩrabu. Ngĩkĩmera niĩ kaba mũndũ oke orie mwene, ta rĩu ũcio agoka akoria mwene, ũrĩa ũngĩ akoria mwene, makĩambĩrĩria gũka hamwe. No tondũ ndandĩkĩte kabaũ kandĩkĩtwo Kamakis igũrũ, na andũ matatũ makĩoerera harĩa stage, makĩandĩka stage ya Kamakis, tũgĩkorwo na stage ĩtagwo Kamakis, na Kamakis ũgĩtuĩka kwa nyama. Reke twĩke mathabu o hanini. Kamakis ĩna mariko matanyihĩire 50, na o riko o mũthenya nĩ rĩcinaga mbũri o ta 3. Nĩ kuga nĩ mbũri makĩria 150. Mariko maya tũkamenya nĩ mandĩkĩte andũ makĩria ya 500, marĩ acini, endia ona ningĩ airĩtu arĩa marugaga indo itiganĩte ta mĩkimo, nyama ona hamwe na chips. Icera ritũ gũkũ Kamakis tũkainũka tũgunĩkĩte, tũkainũka tũĩ kwĩhang'ĩra kwao, tũkainũka tũrĩ ahũnu, ona ningĩ tũgakorwo twĩna ndũmĩrĩri atĩ mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ, na gũtirĩ handũ mũndũ atangĩambĩrĩria nethege. Niĩ ndĩ mwĩhang'ĩri na njĩra ya gũcina nyama, gũkũ nĩkuo hacũragĩra, ĩno nĩyo haca yakwa. Ndikorwo na wĩra ũngĩ tiga ũyũ, no ũyũ nĩguo honagia bamĩrĩ yakwa. Mũndũ no akorwo akĩiga kawĩra gake o ũguo, akorwo na kawĩra gake o ta kau no akorwo nĩ kanini, harĩa kũiga ona angĩheo handũ angĩiga kana arũgame, amenye ũrĩa akũrutwo no akorwo nĩ ngũkũ akaiga hau agathiĩ na mbere nayo. Ũngĩũkĩra kĩroko, woye no korwo nĩ kĩona gĩa ciringi 5, ũthiĩ ũrũri no ũgũcoka na 5 rĩaku na baida yarĩo na yaguo hwainĩ. No ndĩĩte mwĩhang'ĩri tondũ nĩ ndĩhang'agĩra ngona gĩa kũrĩa. Ona waumagara ũguo wethe kĩndũ gĩa kwendia, ũkanyamũ kanini ona tũmarigũ ta tũtũ wathi woya no ũkwendia na Ngai akũrathime. Niĩ ndĩ Kamaki ndĩ mwĩhang'ĩri, na rũkĩrĩ gũkũ tondũ ndĩhang'ĩire nĩgetha njũke njikare gũkũ.
kuhangira ndihang'agira haria nguhota. Wanaigua gukirwo mucii ukuaga ngagoro na nturikitie kugagorwo guku mwena wa Kamakis muthuri ugwetwo Mwai aranjira ati wira uyu niguo arutite miaka mingi muno na wira uria etiagira uguo ni umwe wa ehangiria aria turakorwo tugitambura muthenya wa umuthi na hihi ungikorwo ukibatara kanyama riu ni uyu wanyita bypass iria wikaine wega ta Kamakis uko ni urihotaga kwirira kanyama gaku na njira iria yagiriire. Ngiribotera Inooro TV tabarira ya mwihang'iri njitagwo Ken Wako.